But above all, the truth shall set you free. Oh yes. Nakwambia maneko wega, tondu wega wa mari ni macokerekaga. Tondu ngiari uhoro wa mahari, ona ngurie next year tariki ta ici you will be able to repeat because it is the truth. And the truth is the truth. Truth ya uthairo no what's the jido. No, I did not the truth. It was people daily, I think. There was a slogan like that. Yes. Oh man. No, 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 worry. Maheni matiririkanaga. Aleke mutumia aikuria kaundu. Omuheni. Ataima gacimia hituke odd number. Cimia mugwanja. Agakuria ringi. Oh, kana season 2. Script ikora no. Hale audio ria mbere mwaina gathuba. No le ulitarire audio ri. Ragari. Ukiige kudirikana maheni. Ragari. Nitakire gathagana. Ai ni ndire gathagana. Ku. Ri. No truth weke ndogetago riri omission iri muto mwaka warie mamemo hema waba gutigana mo hema yes nema no nema matari ma utinda makiario to era no mission okay omit tawrio thia kundu gakora ina muno aria magongona ini especially mundu gukonie mundu ikangetie tumiaka okay go mundu aria miario enge kuneana yes Zewe tarita kihiguro kia nyumba na ni warikite nginya munene waku na ni ukoretwo wina tutuhuma kuu wira-ini ni ungumagia Saka iwe gwetwo riri ni tukwebundi uri urari na mwaka uyu auge kaundu akigwete o kaundu handu-ini ha mabundi na aria marakirutĩire mwaka uyu wira ito kuma mburi yao igwe buriga ndamoya gitao gĩcũkĩ na ngoragwo ndi mason ngemaja na finishing ego to ne mwako uyu ningiakagite nyambe njuge muthuri uyu wi haha twari kuria nyumba we ya muthi tutietona mundu urihaga take andũ makoragwo marĩ ho matano atuigagia ngiri igwetete seji mwaka uyu wakwa othe nditona mundu wina mbia ciaitĩka ta gĩtheri ndio munene hau araga yanga mundu ni ageire indo uyu njuge nyumba no uthi kindu gikiritwo giathi wa Moi Avenue yora kundu ko andu atukagira indo thie ndathie uguthi kindu gikiritwo Industrialia ithece irare hau na G4S aiyo ya eguku iria irwo ngororo no kuure gwa Simon wa kahwa Musio ne kwenda kumurani urete milioni 20 ukiani rire be beti wewe motherfucker no choking gatho we ne kwenda kwetwo ni muthuri mwega na twari chewe ni atwire mundu ngiri 100 ne twari twigite mundu nduthi haria Okay, wale gweto the other culprit. Afagwa munini akiwa nengwenda njambe njokie ngatho ni undu wa mburu wanie. Mburu ni mundu tuka Nairobi akaithia ngari igiri cia wira. Mburu ni atũithĩirie andũ ana kũu family ĩno. Na munene ndamenyaga nĩ anyu. Kũu nĩ gũkũneana. Munene wakwĩrwo wandĩkĩte andũ anyu. Aramugathi uthoni thiĩte kũhanda ithĩ mwena igongona mũndũ wakwanĩka you are dark past nĩngwenda njuge Ngai nĩtũraraha ciama ciake no witũ gũcoka kũigua nĩ ũrahikanio mũthĩ nĩ ũndũ tũkoretwo tũgĩkĩrĩte mahoya-inĩ ihinda rĩa mĩaka 10 tũtiarĩ mũnyui wa bangi rũgongo rwa gwitũ ta ũyũ na huahianire nginya mamwe tũkĩoherwo
Mama. Aniko nĩ ũrathimwo ndo. Reke tũrute ta wũira. Nĩ njũĩ mũrĩerũ thabarĩ-inĩ ya kĩroho nĩ endaga wũira. Aniko. Mwanake ũyũ okorwo nĩ mwathomire ngathĩti mĩaka-inĩ ya 80s, ngwĩciria kwarĩ Januari-inĩ 9, nĩo mageretie gũtua mũigananie tanatuĩka Equity. Mwana ũyũ witũ tũmũrũgamagia ta wũira wa ta mũini wa rwĩmbo ndarĩ mwega. Na choma. Choma ngole. Tini nyuma njarie tondũ ndikĩrĩ ithe mũkũrũ. Na ithe mũkũrũ akĩrĩ o haha. Kĩrĩa kĩte ngoro ndĩrĩ yathira munju. Kuma rĩrĩa mbũrũ ebomũthirie amwĩtirie 8,000 akĩmwĩra nĩ cia photosynthesis. No tũgĩkorwo tũkĩmwarĩria na nĩkĩo tũkĩie gũka na ithuĩ kũndũ kũrĩkũ nĩ mũngĩakĩhũra rũhi. Mama mweri ti makwanĩkwo. Maimwe nĩ cia gũkirwo nacio. Know the truth and Keep quiet. Keep quiet. I know you. Ella maigua mũthigari wetagwo Sue. Ceceni ya kĩmerera.